Ngatho nyingĩ cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũhoya Mwene Nyaga na agatuhe mũthenya ũngĩ ta ũcio atuhe mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha turunge cigano na cia rũrĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Gĩtaũ wa Ng'eng'e wa Mathu, ndĩ mũithiegeni wa mbarĩ ya Njano na ndĩ mũihwo na mbũi ya mbarĩ ya Mbuu. Niĩ hau kũri wa thĩ ndĩ Mwangi, nĩguo wĩtagwo mũrigaro wa Mandũti, ngaciarwo nĩ Maina, njiarĩirwo Rari. Ngwenda kuoya kanya gaka nyitanĩre na inyuĩ rũrĩrĩ rwitũ harĩa hothe mwarũma thĩ yothe ũrĩa ĩwariĩ na ũkunderu. Ngwenda kũmũthomera mawoni marĩa mũkoretwo mũkĩtũma thĩinĩ wa tabarĩra iria tũkoretwo nacio, njoka makĩria moguo tũgĩe na kĩrĩra kĩigana ona kĩrĩa ingĩenda tũcie mũthenya wa ũmũthĩ kana tũnyitanĩre. Thayũ itungati, ngacũnga mũhera nĩ ũrĩa mũratũtara na cia rũthiomi na twĩmenye kĩ-Ũgĩkũyũ. Ngatho na Mwene Nyaga amũhe hinya, wendo ona thayũ mũgĩtara rũrĩrĩ. Ũndũ ũrĩa wĩna bata mũno gũkũrana nĩ atĩ nĩ kũrĩ ciugo cia Gĩkũyũ ikoragwo i cia bata. Rũrĩrĩ Ngai nĩ akoragwo arũhete athamaki. Athamaki wĩra wao nĩ gũthamaka, na kuo gũthamaka nĩ gũkorwo andũ acio nĩo makoragwo marĩ arangĩri a mawatho. Rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ rũthamakagĩrwo nĩ kĩama kuma kĩmerera, na nĩkĩo kĩama gĩtagwo kĩama nĩgetha gĩtũrie ma ĩyo, tondũ harĩa hema nĩho harĩ Ngai, na nĩkĩo nakĩo kĩama gĩkoragwo na athamaki a kĩama. Koguo rũrĩrĩ nĩ rũrĩ athamaki, na athamaki acio nĩo makoragwo mehokeirwo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ orona ũmwe ũngiuma nja ya watho wa Ngai, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngiuma nja ya watho wa rũrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngiuma nja ya watho wa nyũmba, na kuoguo nĩkĩo gĩtũmaga tũgĩe na andũ acio metagwo athamaki. Hĩndĩ ya bũrũri wanyitithanirio tũkĩgĩa na athamaki a gũthamakĩra bũrũri, na nĩo twĩtaga na Gĩthũngũ political leaders. Rĩu thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩho nĩ atĩ andũ acio magĩrĩire gũkorwo marĩ ndongoria, no mũthenya wa ũmũthĩ makoragwo marĩ ateti, nao makoragwo magĩteng'erera nda ciao, makoragwo magĩteng'erera ũtonga, makoragwo magĩteng'erera hinya, makoragwo magĩteng'erera kũgitĩra indo ciao. Koguo ngũrani ya mũthamaki na mũndũ ũcio ũngĩ ũrenda gũteng'erera atongorie nĩ atĩ mũthamaki akoragwo aumĩte nda na mũthamaki athuragwo nĩ Ngai. Kumanagia na hau nĩ tũgĩaga mũndũ ũgwĩtwo mũramati. Mũramati nĩ mũndũ ũrĩa ũtigagĩrĩra atĩ kĩndũ kĩu gĩtirahĩtana, na mũramati atigagĩrĩra nĩ atuĩka wa gũtungata. Koguo nĩ twagĩa na kiugo kĩngĩ gĩa kerĩ gĩtagwo ndungata. Na ndĩrauga ciugo ici tondũ andũ amwe nĩ mendete mũno gwĩtana na gwĩtwo athamaki. Na njuge ũthamaki ti mũndũ wĩheaga, ũthamaki ũheanagwo nĩ Ngai, na wona mũndũ akinyũkio ũguo akerĩkana ũyũ mũndũ nĩ mũthamaki. Rĩu tũke kwĩ ũndũ ũcio ndauga wa ũtungata, na ndarie ũhoro wa ũramati. Ũramati nĩ mũndũ ũcio waheo ũndũ ũcio aheo nĩ Ngai, akaũrutaga na ngoro yake yothe, na ndakoragwo arongoreirie marĩhi. Koguo wĩra ũcio ndaũrutaga wega ũguo, kana wĩra ũcio ndaũrutaga na kinyi ũguo, arongoreirie atĩ marigĩrĩrio-inĩ mũndũ ũcio atĩ nĩ gũteithĩka agateithĩka nĩ ũguo, arongoragĩria kana arutaga wĩra ũcio wothe atigĩrĩirie atĩ nĩ rũrĩrĩ rũkagunĩka. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ ũcio atuĩke we nĩ wa kũramata. Ngwenda kũheana ngerekano njega ya mahiũ. Mũramati wa mahiũ arutaga wĩra wa magegania, tondũ akĩramata mahiũ atigagĩrĩra ĩrĩa nĩ ĩraigua ũru, na kuoguo nĩ wĩra wakwa ndigĩrĩre nĩ yathiĩ wega. Nĩwe ũthiganaga kũrĩa mahiũ macio mekũrĩa, nĩwe ũthiganaga mahiũ marĩa mataraigua wega, nĩwe ũthũrimaga, nĩwe ũĩ kĩrĩi kĩa mahiũ mau, na kuoguo mũndũ ũcio nĩkĩo gĩtũmaga etwo mũramati. Rĩu thĩna ũrĩa mũnene mũno wĩho nĩ atĩ kĩrĩra gĩkĩ gitũ na ũndũire ũyũ witũ, naguo nĩ ũrabatara kũgĩa na aramati a kĩrĩra gĩkĩ, nĩ ũrabatara kũgĩa na aramati a ũndũire ũyũ witũ, andũ mena wendi mwega, tondũ mũramati nĩ wa wendi mwega. Ũguo rũrĩrĩ nĩ rũrabatara aramati a rũrĩrĩ, andũ arĩa maroraga mabataro ma rũrĩrĩ,
Angikorwo ni andu aria tuhetwo nigetha matuike athamaki aitu a guthamakira bururi uyu ri, angikorwo ni bururi uyu witu na ni turi na kahua, ni turi na macani, ni turi na iria, ni turi na waru, ni turi na kabici ri, andu acio twathurire ni agutuheaga mawatho, ni agututungagira mawatho, kana ni agutigirira ni akuramata indo citu. Tondu twina migunda ino itu niyo twitaga na Gikuyu ng'undu ri, andu acio ni aramati a indo icio citu. Ni matigagirira ati indo icio citu ni ciakinyanira. Haha niho tukaga na tukorania kiuria, tukorania twathurire muthamaki kana twathurire muramati wa indo citu. Kwoguo Gikuyu giaturaga kihokeire mundu muna indo ciao ni tondu wa gukorwo ni mwihokeku. Kwoguo nake muramati wa indo ni agireire gukorwo mwihokeku ni tondu ni kwihokerwo arehokerwo indo cia ruriri. Muthenya wa muthi ni kuri na andu tukoragwo turi aheani a kirira. Kuheana kirira ni kuga ni ruriri ruratonywo ndugira, na nikio tugitonya Gikuyu ndugira turetwo atonyi ni undu wa gutonya ndugira ugi nigetha tuheane kirira kiria, na kwoguo tugatuika aramati a kirira. Nakio kirira kiu tuhetwo ri ni twihokekete thiini wa uheani wa kirira kiu. Wona twarikia gutuika ni twihokeka na ni twihokerwo, na ithui tukambiriria kuruta wira wa utungata. Andu aingi muno ni maragia uhoro wa ndungata, na no njurie no ungitungata Ngai acoke athamakire ruriri. Riu ni mundu uria wititwo atiririre bururi. Ni andu aingi muno aitu ni mendete muno kwigiritania kana kwinyitithania na ruriri rwa Israeli kana rwa Yahudi, ruria rwathengereirwo ni Ngai rukiaga athamaki, rugiikara miaka 400 ruri na atiririri bururi. Ni kuri hindi imwe twekona korwo tukienjera kirira giki, na ni nguririkana twatura twitaga atiririri a mitahato. Mitahato Gikuyu ni kiuikaine, mitahato ni muthemba wa marigu, no nyondo cia muiritu irungie uguo ni cietagwo na Gikuyu mitahato. Uguo hinda tweitaga atiririri a mitahato, twendaga kwaririria uhoro wa gutiririra kirira giki kia maithe maitu gitikanore, tutikanate uthingu wa ruciaro rwitu, tutikanate uthingu ucio wa ruriri. Riu ri hinda twaria uhoro wa mutiririri, tutingirikia uhoro wa mutiririri tutari na mutiri, tondu mutiri ni gitugi. Uguo ni kuga mundu uria ugutuika ni gitugi kia ruriri ni mundu ra ugukorwo wihariirie gutungata ruriri, na wona atua gutungata agatuika niwe ni ndungata. Kiugo kiu giothe ndaheana kirira kiu nigetha nginyithie uge uyu mwandiki kana mwandiki wa woni uyu aratwita itungati. Riu nirio ritwa riria ritwagiriire muno makiria, ni tondu wira uria turaruta ni wa utungata, na ni utungata toria tugaga ni wa kunyaguta. Uguo ni kuga ukanyiha haria thi, toria hindi imwe ndaheanire kirira ngiuga gutire mundu ungihota kuruta ngurwe mutaro atekuhakwo giko. Thiini wa utungata uyu wa gwitungumania nigetha tucokie ruriri rwitu haria magomano ma njira mari, haria Gikuyu kiugaga mbugi ni yatereire murihari, ni twititwo maritwa ma mithemba yothe, na wathie kundu guothe ukahuana ta mundu unagitwo gana, na gutire mundu urakuona wina mucamo tondu ni urikitie kuhakwo kinunge. Na kwoguo kinunge kiu giothe haria hothe wathie ukahuana wi magigi, ona watwikania ati tiga ni ithe witu utuhumbite hinya na agatuhumba riri, gutire hindi orona imwe tungirahota guthie tutari na bara kana tutena thina wa gukorwo hakitwo kimene. No riu ni tondu ithe witu ni atuhete hinya muingi muno ri, tukahota kurugama na utungata, na tukahota kurugama na kwirutira
ati mundu umwe arokire mugunda rucini ruo muthi tondu ni muthenya turakiruta no na ithuĩ twaroka kwĩhanda nigetha tugayanie mahinda maitu tugaire rũrĩrĩ tucoke tondu twina andu aria twihokeirwo ni Ngai tuthie tugethe kiria mekuria na kwoguo tugatuika itungati. Ingihoya o mundu atungate rũrĩrĩ na gĩkĩro kĩrĩa ithe witũ amuhete na nigetha ithuothe tukarũgama tũrĩ itungati njega, na ngacokia ngatho cia mwanya ona niĩ nĩ ndamucunga muhera ni tondu na inyuĩ wona twatua kumutungata ni muratucokeria na tukaigua utungata uria turaruta ti theru ti wa tuhu, turi itungati cia bata na kwoguo tutiraigua tukimuthamakira, turaigua tukimutungata na tuguthie na mbere na kuramata kirira giki kia maithe maitu tondu Ngai ni atwihokeire, maithe maitu magatuhe hinya tuhote gukiramata na ugi na ukinyaniru na ithuĩ tunyihe ta thanda ya ũgĩmbĩ tukihuthirwo ni ithe witu gutigirira ati turi itungati cia mwene nyaga iria iratungata rũrĩrĩ rũrũ rwaigirwo gatagati-inĩ ka irĩma ni Ngai. Mwitikire tutirihe ikereka riu ria mbere hau na mutigathie kuraya turi oho thiini wa ikereka ria keri na ni ngatho.